mobilization strategy ya 2027. Yes. Ni uhuthu kuga atiriri ati ni uhuthu gukugeria gutariria ni atia gukahappen haria mbere. Yes. Tondu ugite makazi nsiri na njira huthu roriga atiriri ni ihinda ria andu aria othe metagwo Bantus. Yes. Manyitane mathie haria githurano-ini gia 2027 mari hamwe. Jeff mangikinyaniria kiundu kiu ni uhuthu kuga atiriri ati President William Ruto akahotwo na makiria ma kura milioni 3 na ni uhuthu kuga atiriri githurano kiu gitikanirwo na thiko 7 kiganirwo na thiko 3 tondu githurano giikaraga ni tondu wa aria mari haria mbere ri gukorwo mena utiganu munini wa kura no gukorwo no utiganu munene kianagirwo na thiko nini na gikorwo no utiganu munene oguo ri ni kuga ati githurano kiu ri guthigoti ni kugitetia no ukorwo na ihinda ya into muno oguo kigeranio kiria aya mena kio ri ni kunyitana hamwe tondu menye already president mwena wa president ri ndonire Kaluma akiuga atiriri ni tene kwagagio ni andu acio makinyitana tondu no in fact kiuria giake kirari atiriri no kwirite tungine Matiang'i na Kalonzo bilioni 1 no marege haya nigo kuraria uguo nigo kwira atiriri ni mohoi wega ati andu aya manginyitana uguo manyitanite President William Ruto ena njira nini muno cia kurira igutha riria rimwetereire no nginya manyitane omomwe Rigathi ndagicinda Ruto Matiang'i ndagicinda Ruto Kalonzo ndagicinda Ruto no manginyitana mari othe hamwe ni repeat ya 2002 ona ndirakwira atiriri manyitana mathie githurano-ini President William Ruto ndagathi igoti-ini gutetia moimirira ma githurano no thirikari twakirwo ndihotagwo ino ya moya kihotirwo twirwo thirikari ndihotagwo niguo ndaiguire makiuga na makiuga o matikarite uru ni mebangite wega na nirona ta mekunyitana to the end tondu mundu na interest yake Martha Wangari na interest Rigathi na interest Matiang'i na interest Kalonzo na interest Mario na interest no nginya wa berore interest cia no nginya rore interest cia o mundu ihana atia interest cia Rigathi wa Gachagua ri ti cia gutuika president interest cia Rigathi wa Gachagua ni cia kuherithia Ruto uguo interest ciake agikorwo cigakinyanira Kalonzo ena gituro-ini gia president ri igwiciria mundu ta Rigathi no uge ati interest ciake na njira nene ni gutuika president Kalonzo no akorwo na Matiang'i hau nio hangiurira coke rore mundu ta Rigathi ri Rigathi ni athakite muthako uyu haria mbere utongoria-ini wa thirikari na thutha ari mundu wa kunyitithania mawaya na ngwiciria ni umwe wa andu aria moi atiriri thirikari itwarithagio na mbere ni andu aria maranyitithania mawaya ngwiciria we interest ciake muno ti kwenda gutuika president interest ciake ni maundu meri kunyitithania waya na kuherithia President William Ruto na igi interest cia gathatu ri ni kuherithia mundu o wothe wanyitire itemi kumuinukia othe arauga ni ku deal nao shesheni hakuhe nawe.